tienge na mundu gitwo njeri kiruthi no anyandikira ndika ni guthomithia ciana citu kana ni ciana citu kwanjiriria kwirwa ati monio kwimenyerera nao athuri mundu othe ukinyitie miaka 18 tigana na ciana ciake ciiretu wachana na watoto agonio da muiretu uthio kumuritu uri ukinyitie miaka ya kuhika na muiretu ngeta gwitwira matua na ti mwana na tigothi kumunyita witetere no aria witetere hari mundu ucio correct ona oni understanding we need to change our behaviors we need to start with ourselves as men ndu hari haranyitana ni ikorwo mwanake no amarika mamwe ma muiretu no na tarwe ko methukuru eri kana matikiti miaka 18 eri hau ni hanyitanaga kidogo hau ni ndio ratungika kai muguo yo wekaga atena miaka igana magikinya maituika adults mwanake akinya miaka 13 ona muiretu akinya miaka 13 ni aroria chance no magie mwana yes riu ri nekai tuhe andu acio gitio ni undu wa rucio rwao tutiothukia future ya ciana agikwati kana kamwe gakairetu kamau hari tutano kamwe kena rio ria mundu mugima mundu ge hota kuya mundu amutware auti na thietetere na ni magukeigua kana akihikanie na makiri kwa ukihikio na andu akunyarira ciana mwana wa thukuru mwana utakithia ka 18 mundume wothe urajigua na ikoni urajigua na this is a passionate appeal leave school girls alone ndire na ndukanjire ati karari kanene agaki ni ukuohwo na still wathukiria mundu ri ngimuturia tondu no kege ukinyitwo muthigari wanjiria matithekagia mundu uranyita ciana kwenda ungithie DNA kwa taruko na DNA ungithie DNA iko ni ko 99% andu heo kanyaga gwitetera no menye ni turerirwo wina muiretu wa miaka 13 gucoka na thi ni life ne maisha ya guti kwaririria riu ri njorogeri wohwoki nduona he maundu mangi methe ona tika uguo wohwoki mugithie kuruta mwana wa thukuru tuthie ngathiti ya nation Raila arauga ati aingira atuika the fifth ni tuona baito twanjiriria rugano runa na thuthai ngathiti ni ya the standard tiguo ngathiti standard ni tuona rutwa kio mugondo ucio wari wake kana ni kwenderia nderio na mundu ramwenderia na maratathi na rithiti ciothe cia kuona ni agurire no Raila araiga atuika president ri mugondo uyu ni akawoya na akatha nginya minister kana ministry ya migunda ige maratathi wega nigetha agikaingira athondeke commission uria mugondo ugacokerio muingi na makiria tondu area ni ikoragwo na squatters mwena ucio wa Taita Taveta ikore ringi muno matakona taito cia migunda ni wacira mwarimu arenda kuongerwo 60% ya mushara hari iguru ngirora ogatheti-ini na Nation hari arugongo pio mwarimu ni arenda ongererwo mushara na gicunje kia 60 ni arenda kurorwo CBA ni collective bargaining agreement irorwo ira mekiranire ya 2021 nginya 2025 ni mwarimu ni arenda uhoro wa kuongererwa madaraka ona any promotion tari mwarimu ayiko ni aigirete na P1 ri aicoka agithie university agika B.Ed ri agithoma akiongerera mathomo ri kana agithie agika degree ya ICT tondu ni kure mekite degree cia ICT ni ndu wa mutaratara umwe wa githomo ri mwarimu ucio ndakiongererwo madaraka eko promotion aime job grade ri ari atoro ngiru gongo na promotion ni umwe thutha ni mbeca to kunene hiyo na unane hiyo na heyo mbeca ri mwarimu ri gukwa kio mbeca nyingi aretwo D5 na arahe kukro akiheo 252 maximum etigwa mwarimu ni ariho wega ona yani andu athirikari ri ni mariho wega nigetha ine wanyitwo kiungumania ri ndina gya kwigwatia na ukaigwa ruo no ugifutwo wira no le mundu he interdiction kana ki ukaigwa ruo tondu urarihwo wega no uraungumania mundu gwitwo TSC githitio wandikaga arimu arerwo to provide a clear grading system for teachers a clear grading system tukamenya waingira we grade ira ya thifio tondu ngo mundu akingiraga ri ugakinyeria grade yo tororetwo DK ta D5 ugakinya D5 atia ni atia wagirire gwika no menya ni wagire kumenya atiriri ingikona no na ingikona ndi mwarimu mwathiki na mwarimu we na maumiriro mega kana uronania kinari no nginye hau mwarimu ni arenda riri njoroge wa githiji teachers in similar job groups to have equal promotion opportunities agoro twe grade tuge nguciorete haha kitathie ngathiti ya sana hena BS ago we B5 na ni ndira tario ithiri aiko we B5 ri na he mwarimu ngi wa bado wa B5 ri tukorwo ati tungitua ko promote
ndiraimwo mweke wakwa ithuothe twi mweke-ini umwe ati tungi apply tuonanie kindu ni tuguthi yani kiharo ni kiigananu no niki kiroragwo nigetha mundu a promote mwarimu niki kiroragwo nigetha mwarimu heo promotion kiuria kino nyende arimu matwire kiria kiroragwo nigetha mwarimu atuike deputy senior teacher na deputy niki giki kiroragwo principal kana head teacher. Good. Mwarimu ni arenda riri TSC to consider local communities when promoting teachers in arid and semi-arid areas. Taru ogitumwo na kugo kundu kuria uko gwikwo ri menye mwarimu waku ni akoragwo amenyete mathina maku manene heo koguo akowe kwa nyuti asal na we mwarimu asal ndukana tuke munene no nene hio no kiria itagwatia advantage korwo iko mundu ucio we na hau hakuhi tondu uri ukuhiririe hanyu ri noguo hota kuruta wira utari na stress Nandikana arimu ni manegenire muno ndu wano eto delocalization. Ero igekonde mwarimu wa history tondu ni igituika mwarimu no thomithirie history ri. Igekonde mwarimu wa history kondo ta Kitui Wajia kana Wajia. Ruko ni ndikaneneha. Ni ukuneneha tondu wa kou. Ndauga ndiri otariu ni Kamau. Nduke mwarimu wa history kuria Wajia. Na ndiri wa kou. Uti handu kana. Acha ni ukaneneha no riri advantage korona mundu ucio. Tondu tariri Kamau kuratuikire atiriri na you see arimu kaingi mahikagia arimu kana mahikanagia o enyewe. Riu ndira watwara mwarimu umwe kondo na kia no le kondo ri andu acio no amatigithukania no anyita koguo na arafu ri mundu agithi kuritaya ri ni wega kumutwara county-ini yake itaru ikorwo ina miaka 50 ri bata gutwarwo ni tuge wa 50 ni urorete kuritaya tiga gutwarwo kundu kuraihu twarwo hakuhi nae nigetha ukioritaya wi hakuhi uguo niguo maarimu makorotwo makinegena ni kaingi mationa mundu wa kumaririria no haria hakohe harito Kamau harimu na hu agweta ha promotion ati arimu ingine mathire thukuru hindi ya kibaki ingira uguo president ri arimu ingine ni mathire magicoka thukuru handu hagukoragwo na diploma ya teachers training college magithi magithoma degree na matire mongererwo mushara na wathi woria kana ona tika kuongererwo mushara matire ma promote dogoria na tutigaikare muno gathiti maundu maingi maria ni twariti maingi ni mariririe ni twarie horo cio wa kiria mutu ni twaria mutu ni twaciaria muno tworia kiuria president aroririe mutu gia goro hinde ithurano haya page 10 ri ni ko ndari gwatiriri niki DCI na DPP marorania tondu mundu gwitwo DPP arauga ni ende iguru wa Kinoti ndari level yakwa haya niki morani ngithaka mubira omwe koguo ri Kinoti ni athakaga division na ni premier ireto supremacy battles na nwaririkana gukirwa atiriri na handu hati hega tondu riri haria kuhurana ungumania ri nwaririkana kwi mundu umwe ugaga atiri ni wira waku eri kunyita undehere ni njagire kumenya ka mundu ucio ne gutwara igoti na ni kuria wakiri giki umuria atiriri ndi mutina wakiri theuri ni ukumuria atiriri wira wa DCI ri ukinyete haki watho wira wa DPP ri ukinyete ha a director of public prosecution CID yes. Ni aria twitaga CID yes ni cia ungigweta CID ni mekunyita ni guthuthuria akanyita akaneana kana ni wotu agire kuneana no ruwa ni arenda heo marua ati no akunyite na kwandikire charge sheet na gutwara igoti-ini nake haji tigo gurutika haji kwina muthigari ungi ukoragwo haria OB-ini muthigari uria ukunyitaga agagutwara haria agakwandikira charge sheet na agakurokia igoti-ini runake haji agirire kurora cira ucio merits na kiwatho kana sustain cira igoti-ini director of public prosecution ni wagire kumenya kana niwe wagirire riri kuria ona ni file itwaragwo kwa haji ikorio Kamau arathitangirwo o niguo thuthuria witu haji akaiga haha ri ha twathi no ira tuhu riu arerire Kinoti George Kinoti we Kinoti ni tutire thakaga level emwe we supremacy battle ti njega Kinoti ya Kenya rai henya ririko ria marathon haji nyaraga ririko ria Omanyala ria henya ria 100 meters riu ri kurachi katriri riu thina wao ri riu no supremacy battle between chief prosecutor Nurdin Haji and top detective etako top detective oh, yes. has escalated yesterday when the former claimed that he ranks way higher than the battle hardened sleuth kizungu kubwa
battle hardened no ne kinoti than the battle hardened sleuth. Nyendete kinoti muno. Ndio tukaga rito ndio tukaga hau ga kizungu kubwa. Kizungu riu ri kai tondu no watho tu ri. Ona ugikuteirwo atiriri article 157 iroiga ati article 157 yeha of the constitution the DPP has powers to direct the Inspector General of Police to investigate any information or allegation of criminal conduct and that the Inspector General shall comply with any direction. Kogo haji ni muna naginya ukira mutiabai. Yeni. No amwathe. Yeni. Aya. Na nikio ndirakwira atiriri wa nikio ndĩratoria wakiri atuta aguthererie wega kiu nikio gikuko kiuria keke mbere. Oguo nikio haji arera kinoti ni tutire vo emwe. Tutire. Tutigitha kamufiro mwe nawe. Turikie na. Aya niturikireria rigothi turathi tuthiete. Tuthi uthaya. Uthaya. Ini tugakwaria cio uthaya no igwe uru page 23. Gwigicagio na kimwe gyo uthaya. Ini wetima. No wetima. Ni kuri mairo. Ni kuri kagonye gwa karwimbo mukuri ni gwa kagonye. Kagonye. Getago kagonye. Haya ni hari handu angeta kagera. Kagere sorry. Na ni hari handu angehetagwo mahiga. Ha muthiri uria gwetagwo no rikana Esau kioni haketagwo ni kuri karima ni kuri ni kunene uthaya tu page ke ni guthiiriete ndigetha nginya page 23 turekie na uthaya ni kundu kwega muno uthaya uthaya yatongorio ni former president Mutigaire Moi wa Kibaki miaka 39 niguo RMP wa uthaya 39 good years niguo Moi wa Kibaki oima no woire Mwai Kibaki aima no watwekire MP wa uthaya ndio mere wa boy ucio kire mere wa boy ucoka ngikoria wikuo gicuke wa Mugambi mere wa boy acindete na kiama kiriku no dirikane to ne Jubilee TNA the National Alliance Party mwaka wa 2017 mudogo itwa Mugambi agishinda aru thaisi no aratetera giti kiu na kiama kia Jubilee na ndendaga siasa Mugambi etiro State House ni President Kibaki akimura Mugambi ngire dukora to chairman wa uthaya development ni gwado woye gitigike na rugo gukorwo no gwa ruke Kibaki amwirire oguo atumire ari ngethi 2013 tondu unfortunately I was branded a state project and my 2013 bid was unsuccessful arauga ari hesitant no Moi wa Kibaki akimura ni ningo gutwara uthaya kuri andu no wana na gicokire gwicinda riu ri arauga mentor wake akiri President Kibaki na kimuonirie nake kimuthomithia maundu maingi muno megie uthaya kwina andu aria maretha giti giki gia uthaya Njoroge na area ni mokite guku mheshimiwa uria wekuo gicuke wa Mugambi wa Jubilee na Ngũnjiri Patrick wa chama cha kazi uyu turai nake last week acio angi maretha giti giki ri kwina Wambugu Wainaina uyu ena kiama kia UDA Michael Wambugu Wainaina kwina David Kimengere Kimengere ri Kimengere ni independent ndari na kiama Kimengere kwina Stephen Gakuna ena kiama kiretwo ukweli kwa wote tiu sawa ni ndegwa aithitwa andikitwo ukweli kwa wote no ni kiu ndake igwani kwina mundu retwo Lawrence Mushiri ucio ni independent kwina Joseph Wahome ucio ana kiama gia Safina kwina Eric Theuri ni independent na hena John Kinyua yani andu 10 marenda gitura giki kia uthaya no turi na riri nephew ya former president Mwai Kibaki uretwo Dr. Joseph Kirago uyu arari ndagitari munene muno is a medical doctor arari kuria Kenyatta na no wakirie na ni ateithiririe muno campaign cia riri cia Nderitu Muriithi no na ni amwe uthaya ri no umithiuruke na nduthi actually Dr. Kirago ri is an obstetrician gynecologist na aratigire wira Kenyatta nigetha aruirire giti giki gia uthaya ungioya nduthi ndengeni na maguta utarikite guthiruka uthaya tinene uthaya ni 174 km squared ni matinene 174 km squared ni guthiruka na nduthi umekirete matano no tire maguta marai maigana ria 59 nduthi kiria population yo thaya kuri andu 93 kuringana na census ya 2019 matikinyetie aria magirwo kumba constituency ni andu 93 na itura ria mbunge ria andu 135 voters ni 61 ward cia uthaya ni cio ici Mahiga
ina andũ igana Mahiga ina andũ 15,000 gũkũ nĩ kwa Esau Kioni. Iria-inĩ kwĩna 19,000. Shinga nĩ ndakuona nĩ kwa mũndũ gwĩtwo Kĩrũga wa Thuku na Karĩma ina 12,000. icio nĩ cigana tondũ macio inya Mahiga, Iria-inĩ, Shinga and Karĩma. Ũthaya hakaine na Tetũ na Nyĩrĩ town mwena wa rũgongo. Issues iria ciĩkuo nĩ irĩkũ? Kũratuĩka atĩrĩrĩ reke tũrore nĩ macokete gũtwĩra no nginya mangĩaga gũtwĩra marakĩandĩka rwakĩ no rĩu rĩ aya nao mangĩandĩka no mekĩrĩte tũ fact file twakandĩkwo tũ issues haho nĩ andũ a Shinga no Shinga nĩ gũkũra macani mũno nĩ respect ũhoro wa ũrĩmi no nginya ũngĩkorwo nĩ kĩndũ gĩa kũrorwo maĩ na barabara gĩthomo na ici cietagwo TTI na kĩndũ kĩngĩ ndona kĩrerwo nĩ ũhoro wa nginya rĩu menyaga na ateti kĩrĩa marenda gwĩka most farmers in the predominantly agricultural area focus on tea, coffee, macadamia, avocado, dairy. Kũu nĩ kwa ũrĩmi no na most farmers gũkũ nĩ arĩmi nĩ aingĩ na Kĩmengere rĩ nĩ arangania Kĩmengere aroiga atĩ aingĩra nĩ akarora ũhoro wa wagi wa wĩra na ũgima wa mwĩrĩ nĩ agoka na boda fund ndiye ndaigua mũndũ ũngĩ ũkwari boda fund kĩgĩna kĩa andũ a nduthi nĩ agoka na kĩgĩna kĩa andũ akũrũ thengio Kĩmengere nĩ gũtĩa aciari aitũ na mami. Kĩmengere arauga nĩ agoka na the elderly fund. Kĩmengere nĩ aragũtambũra Njoroge tondũ nĩ agoka na talent award fund. Ihoro iheo ndĩ bata na ciku naguo gũkũngũĩra iheo nĩ nyonaga Friday no nginya. Kĩmengere nĩ mũndũ wa mbia tondũ arauga agoka nginya na nyumba 10 fund. Haiya rĩu agĩtuĩka atĩrĩrĩ arĩmi gũkũ marĩmaga macani makarĩma kahũa makarĩma nguta kana macadamia avocado nĩ marĩithagia ng'ombe na ngũkũ na ona nĩ kũrĩ thamaki na gatuĩka atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthurwo gũkũ ũririkane kĩrĩa arĩmi maraikia mũhuko. Asante sana ke tukinyie hau nigetha tũgĩe na ihinda rĩa gũcira na wakiri Kĩnyanjũ Itherũri aumire oro kũrĩa Nyandarua nĩguo nĩ ararũgama kuo arĩ independent agĩtwĩra ũrĩa kwĩrica mĩario ĩno ya thuti. He mũndũ wĩtagwo Dr. Kamau Alanetie na njĩra will please heanĩra pole kũrĩ my mother in law Mama Job Muthe wa Reshau Fondo kũrĩa Nyahururu nĩ kwerwo nĩ sister yake gwĩtwo Lucy Nyambra wa Narumoru Manyata village na magakorwo makĩmũthika mũthenya wa rũciũ. Pole sana mũndũ wĩtwo Kamau na pole sana kũrĩ your mother in law Mama Job Muthe wa Reshau Fondo. Na tũrĩkĩrie hau nĩ ithaa rĩa thaigĩrĩtwo gũkorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka 19 ya ũmemerekia mũkaru umemerekia muthuranire wa Inoro FM na tukorwo na Wanjikũ wa Gitonga uria nowe head of radio na tukorwo na memerekia maigana na Inoro FM twikungwira birthday yao ya miaka 19 ritu raiga atiriri Inoro FM university ithu Inoro TV ni hindi twikindo grade 2 nayo Ramogi ni hindi marehariria guthie nathari anyway tugucokereria na kama umeguthi kule mwana wa Nyandarua ando aito